Mĩario ya kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ ya mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kĩnoti ĩthiĩte na mbere na kumuma thutha ona thengia wake kũmĩgarũra mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ na kuuga ndarahingũra macira ma ngahĩha cia mwaka wa 2007. President Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mĩario mĩrũrũ kũrĩ mũnene wa DCA George Kĩnoti akiuga kũu nĩ gũcokia bũrũri kũndũ waumire. Wasifikiri wanacheza, mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Tumetoka huko na mambo haya tumezika katika kaburu ya sahau. Kwa sababu ukijaribu kulete maneno hapa, wewe ujui ni shida gani. President augete onadaroe kure na mufago tau yorathi ya ganabere, na oreti atongoria makaba gwĩciria ũrĩa mĩario kana ciĩko ciao igũcenjia thayũ wa bũrũri mbere ya gũcirekereria. Anayo wengine hawafikiri. You don't think before you talk, you don't think before you act. You must always think before you do something. Sisi hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani. Na sisi tunataka kurekebisha zile shida na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria. Ndiyo Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja. Kĩnoti amurikito ona thengia wake gũkorwo na mĩario mĩrũrũ kuuma rĩrĩa oire gĩturwa kĩu. Mĩario ĩrĩa yatũmĩte ya Kenya aingĩ magĩe na mwĩhoko nake wa gũcenjia ikĩro cia motungata rũhonge-inĩ rũrũ, no rĩu ĩtuĩkĩte o mĩario tu no gũtirĩ na ciĩko. Mahinda maingĩ akoretwo akĩrwo nĩ mũndũ wa kũruta ciĩranĩro cia kũhahũra, no rungu rwacio nĩ rĩera itheri. Ciira-inĩ wa gĩkuũ kĩa abithaa wa borithi wabici-inĩ ya mũnini wa president, ona thengia wa Kĩnoti gũtaarĩria kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa marĩ na wĩira mũiganu wa kuonania nĩ kũũragwo oragirwo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woho agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. It was not actually suicide, but it was cold murder, which was well executed, stage managed, but unfortunately, our experts here are smarter. Ungumania wa makĩria ma ciringi bilioni 20 wa waki wa demu ya Itare wathirĩire na kũhũngwo mahũri kwa amwe ya andũ arĩa merĩkanaga mahutanĩtie na cira ũcio, na Kenya no metereire kuona mwerekera ũrĩa DCI ekuoya. Mĩario ya ica ikuhĩ kuuma kũrĩ Kĩnoti yahotaga gũtũma mwĩhoko wa Kenya wa kũrũngwo gwa icuri cia bũrũri kũgerera rũhonge rũrũ kũhuka, na kana Kĩnoti acũngĩrĩrio gũtiganĩria gĩturwa gĩkĩ ona ihinda rĩake rĩtathirĩte. Grifotra Inoro TV, jitago gathoni wajihia.